Thutha wa kiama kia Jubilee kuimwa mweke wa gũtabania mũcemanio wa ajumbe a kiama gĩkĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, rĩu kiama gĩkĩ nĩkĩanirie atĩ mũcemanio ũyũ ũkahanĩka kĩharo-inĩ kia Ngong Racecourse mũthenya wa Jumatatũ na kũrĩa meharĩrĩria manyitĩte thing'a. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Jeremiah Kioni, amemba matanyihĩire 4,000 nĩo matanyĩtwo gwĩkinya mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo gũkinyanĩria mamwe ma matua ma gũcokia kiama gĩkĩ mũkaro thutha wa ngucanio ya ũtongoria gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ kwĩhĩrĩra. Na delegates nĩ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa register, no ũkorwo ũrĩ mũmemba wa Jubilee na ndũrĩ delegate. Koguo nĩ wega mũndũ amenye no nginya wĩtwo ũririkanio atĩ we nawe wĩ delegate, tondũ twanagĩkorwo na mĩcemanio ta ĩyo nĩguo mũndũ ndagagoke nĩ tondũ wa wendo mũnene acoke agirĩrĩrio kũingĩra. Agĩtarĩria marĩa matanyĩtwo kũiguithanĩrio mũcemanio-inĩ ũyũ, Kioni augĩte kanjũ ya igũrũ ya kiama nĩ ĩgakorwo na mweke wa gũtua matua ma gũcenjia mamwe ma mawatho ma kiama itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na gwĩcokera kwa ũregani ũrĩa ũratwarithio nĩ mwahũ wa kanini kega. Hihi ũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ magwĩciria gũcemania, no macemanirie tarĩ mũcemanio wa gĩũteti, andũ manyuanĩre cai hamwe mathiĩ, no ndũngĩkorwo wĩna hinya wa kĩwatho. Nĩ magwĩtwo othe, no magwĩtwo agĩkorwo nĩ wĩ delegate. Nĩ wega kũnyita hau rĩngĩ. Nĩ nyonete andũ magĩthiĩ mĩcemanio mauga nĩ andũ a neki, na wamũrora ũkamũria wĩ neki gĩthemba kĩrĩkũ? Yes, na neki korwo atĩ wĩ mũthure mbunge ti kuga wĩ wa neki. Na nĩ hĩndĩ marambirie gũthoma nginya Kenya Gazette nĩguo mamenye andũ a neki nĩ andũ agwete na gazetted, na nginya hau tũrĩ arĩa marĩ Kenya Gazette nĩo andũ arĩa ene gũtongoria kĩama nginya ũmũthĩ. Ũngĩ nĩ wendi no kuri. Mũthenya wa ira mwahũ wa kanini kega nĩ ũranĩire ndũratambũra mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ mũtongoria wa Jubilee Uhuru Kenyatta. Haha mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni akiuga kanini arahũthĩra mawatho matararingana na gatiba ya kiama. Hĩndĩ ciothe kwanakorwo na NDC na to ya kiama kia Jubilee nĩ ciama ciothe ngĩendagwo nĩ hakoragwo na ũhoro wa kwĩra andũ gũkũ tũrĩikarĩte ta andũ a Jubilee arĩa metĩkĩtie no nĩguo mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie ũguo aheo mweke wa kumagara thiĩ mwena ũrĩa angĩigua aiganĩire makĩria. Ũcio nĩ ũhoro thĩinĩ wa gatiba na tũtingĩenda kũima mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona no ũikare thĩinĩ wa kiama ũrĩ thĩinĩ kia Jubilee, ti kuga atĩ ũrĩ na mũtugo ũrĩ na maoni tofauti na arĩa angĩ wĩ mũingate. No rĩrĩa ũkiumagarire nyũmba wathiĩ kũrugaga nyũmba ĩngĩ no woka ũkoma gwitũ wewe atawe bure ondoka wachana na sisi. Atongoria kuma ngwatanĩro ya Azimio nĩ matanyĩtwo gũgekinyia kuona kiama gĩkĩ kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.